atora mayite mai manyu. Akiaria ari mwena wa Solio Laikipia ya irathiro, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mwangi Kiunjuri augite ona gũtuĩka ndaranyita mbaru mĩrũrũngano ya Azimio harĩ na maũndũ marabatara kunanĩrwo njũng'wa na marĩrĩrio nĩguo gwetha kĩhonia kĩamo nĩguo gũkũra bũrũri moritũ-inĩ marĩa maũgũmĩire o hamwe na mogarũrũku ma gatiba. Kiunjuri augite ni kwagĩrĩirwo kũgathĩkwo mĩtaratara na kũhe kanya mũndũ wothe ũrĩ na ũndũ arenda ũkinyanĩrio kana ũcenjio kũhĩtũkĩra kura ya mawoni athikĩrĩrio na maũndũ macio matigĩrwo mũingĩ ũtue itua. Harĩ maũndũ marĩa Kiunjuri orotete nĩ icigo imwe gũkorwo ikihinyĩrĩrio harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri amu irĩ na andũ aingĩ na ciamũkagĩra kĩgĩna kĩnini. Mũmbunge ũyũ nĩ orĩtie kũgathĩkwo ihinda rĩa nĩrĩ kura ya mawoni ĩngĩkwo nĩguo thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkae kwagagio harĩ gũkinyanĩria manifesto yayo. Ino nĩ ndereti ĩkoretwo kuo kuma o mwaka wa 2018 thutha wa ngeithi cia Raila Odinga na ũrĩa ũrarĩ President Uhuru Kenyatta ĩndĩ mũbango wao wa BBI ũgĩtũngio igũtha nĩ igoti.